Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kia kwambo atumwa 12 atire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba eturwo mbirwa-ini ni muthamaki Neru Paulo muira wa ma akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba aterea ohirwo na minyororo ina moko na maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Zebedi aregithirio mutwe na ruhiu rwa njora ni munene Herode momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyungu atwireire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Filipo ambirwe muoyo mutharaba iguru bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Aridara mayo ahorirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akiũragwo na maiga momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Mathayo akorirwo ni thigari agĩthoma watho wa igongona akiũragwo na itimũ momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Jakubu wa Rufayo ahorirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Juda aregirwo mutwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agiaturwo na tho momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Mathia ahorirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba
Haleluya, haleluya, haleluya. Ithwe atungatĩri a Theophilus Church tunagekeno tukimwitira kiungano kiria gigakorwo mweri wa 8 kuma mweri 7 nginya 10 kiria gigakorwo kanitha-ini witu wa Njatha-ini Theophilus Church na gigatongorio ni our bishop Archbishop John Githire na atungatĩri aria mamuteithagiriria. Muri anyite ugeni inyuothe ni tondu ni kiungano kia Ngai tukaigua uria Ngai ahaririirie kwaraniria na andu ake. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatura na Jesu.